Mũmenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩ kĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiĩ agake gĩthĩnjĩro kũu thĩo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire. Akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda ihiga na agĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Musa kũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yoinagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babiloni magĩtũũra kuo mĩaka 70 Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai ndingĩnoga. Mwathani wakwa Baba taririkana mũthenya warĩ wa mbara nene, twatiganĩirie ndungata na maithori. Nĩnjũĩ wega thũ ciakwa na ciaingĩha, kĩeha na ioru ciandigicĩria, guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩgĩrĩro. Nĩngũgũthaitha Baba ũmenyerere rũgendo-inĩ rwakwa ndikanoge, nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna magerio, nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno, ndeithia ndikae kũriganĩrwo, wĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheru. Wĩra-inĩ waku ndeithia kana hotana, mũthenya wakinya wa Mwathani, ngekĩrwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa atheru. Mwathani wakwa thĩna no ta werũ-inĩ, ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma, nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma. Jehova rĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire, Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie, Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra, makĩigua watho wa ngoma, Ngai nĩamatiganĩirie. Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra e Ngai, tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Athuri na atumia mwĩtanĩra e Ngai, tũragai mwendanĩte nginya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Iguai anake na airĩtu ona tũkenge mwarĩkia, gũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte. mendanĩte. Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Ũyũ nĩ watho wa Ngai, Jesũ nĩwe mũira waguo. Maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie. Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Jesũ ayatũmwo watho cia matũrire me ngoro ĩmwe, tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire. Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make, magatongorio nĩ mwĩrĩ, metagwo thũ nĩ Jehova. Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Ndamũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie, tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao. Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Jehova arĩkia kũũmba thĩ, ona indo ciothe nĩombire. Adamu na kĩũmba Hawa, erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Haleluya. Mwathani arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Na niĩ ndĩ mwega na ndĩna thayũ wa Ngai na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩu twakorwo narĩo tũgĩthikĩrĩria nyĩmbo cigana ũna. Na no wega nĩ tondũ mũndũ nĩ ambaga kũ meditate, ũgathikĩrĩria, ũkahurũka na ũgakorwo ũkĩrikĩra ũndũ-inĩ ũmwe wa marĩa mothe tũrĩ thĩinĩ wamo. Mwathani arogocwo. Niĩ kũrĩa ndatinda nĩ ndatinda na thayũ wa Ngai na ndatinda menyereirwo nĩ Ngai na hinya wa Ngai witũ ũgakorwo ũrĩ igũrũ ritũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ amũrathime mũno. Na nĩ njũĩ onawe kũrĩa watinda nĩ watinda na thayũ na nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Mwathani. Ngwenda tũingĩre mahoya-inĩ nĩgetha tũgĩe na ũhoro wa kwambĩrĩria ũtungata witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ na tuongerere tũgĩe na mũthenya tũgĩe na kĩambĩrĩria kĩega kĩa mũthenya wa ũmũthĩ na tũgĩe na ihinda rĩega rĩa kwĩra Ngai nĩ agĩrĩire na tũgĩe na ihinda rĩega rĩa kwambararia Ngai witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mahinda nĩ mega ma kwĩyamũrania na thĩ ĩno, ihinda nĩ rĩega rĩa gwĩtigithũkania na thĩ ĩno, na ihinda nĩ rĩega rĩa kwĩyaũra maũndũ marĩa mothe matũrigicĩirie. Wona twagĩa na kĩambĩrĩria kĩega, no tũgũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩega rĩa Danieli, na no tũgũthiĩ na harĩa tũrorete na maũndũ mothe no megũka wega. Tũtitigĩtie handũ hanene tũrĩkie ibuku rĩa Danieli 4, na nĩ tũigĩte tũtigũthoma ibuku rĩa Danieli 5 tondũ nĩ twarĩthomete, na nĩ njũĩ Ngai witũ no mwĩhokeku. Nĩgetha Ngai atwĩhokere kũingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Sefania, narĩo twambĩrĩrie, na wona twambĩrĩria Sefania Ngai atũteithie tũrĩthome rĩothe Na nĩ ndĩramenya harĩ ona ũrutani ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie. Rekei tũhoe. Nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku Mwathani, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, na ndahoya kũririkanwo nĩwe nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai wakwa Mwathani wakwa, we nĩwe ũthurĩte na ũkanyamũra, na ũkanjĩhokera kĩgongona gĩkĩ kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ, nĩgetha ngũtĩithie na ngũgocithie. Wandindia na thayũ, na watũtindia na thayũ kũrĩa tuma, na wĩra ũrĩa tuma naguo mbere itũ wacoka thutha witũ. No nĩ ngũgũtĩa na ngagũkumia we mũthamaki wa thamaki, tondũ watwĩhokera ihinda rĩrĩ, nĩ tondũ wa hinya waku, nĩ tondũ wa tha ciaku. Tũkwambararie mũno, tũkũgoce mũno, tũgũtĩithie mũno, na Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũikare tũkwĩhokete na tũkwĩrĩgĩrĩire. Ũthamaki waku ndũrathira na ndũracenjia, kiugo gĩaku gĩtirathira na gĩtiracenjia. Twĩ moko-inĩ maku hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩtĩkia we nĩwe Ngai witũ na nĩwe thayũ witũ. We nĩwe mwĩhoko witũ na nĩwe kĩĩrĩgĩrĩro gitũ maũndũ-inĩ mothe. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, mũthamaki wa thamaki ambanĩrĩria hamwe na ithuĩ, ũtwarane hamwe na ithuĩ. Twĩ thĩinĩ wa kiugo gĩaku gĩtheru, tũrĩ thĩinĩ wa ũrutani-inĩ wa ibuku rĩa Danieli, na nĩ tũkenetio nĩwe Ngai tondũ ndũtiganagĩria andũ aku. Nĩ tũgũtaũkĩtwo ũndũ ũngĩ na tũgakũmenya ũndũ ũngĩ, atĩ nĩ ũtwaranaga hamwe na andũ aku, ũkamahe roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo na roho wa ũtaũku wa mahinda marĩa maratũũra. Ngagũtĩa na ngagũkumia mũthĩnjĩri wa athĩnjĩri, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Nĩ wambanĩrĩirie na ithuĩ, nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ, Ngai, na nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ na ũgatwĩka maũndũ mega. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Wĩgocithagia na andũ arĩa ũkwenda kwĩgocithia nao, ũkegocithia na ũndũ ũrĩa ũkwenda kwĩgocithia naguo, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. Na tondũ wa ũnene waku na ũtugi waku Mwathani, twĩ moko-inĩ maku. Ambanĩrĩria hamwe na ithuĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na roho waku mũtheru atũtongorie arĩ we. Ndeiga harĩ we mũthamaki wa thamaki, ngĩregana na mahinya na maroho mothe ma kuma kusimu, marĩa marehage confusion, maroho mothe marĩa marehage gĩthagathago, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twĩ moko-inĩ maku, twĩ hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, arĩa ũthurĩte na ũkamũra na ũkamehokera kĩgongona gĩkĩ kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Arĩa me mĩciĩ-inĩ kwao na arĩa me mawĩra-inĩ me moko-inĩ maku, marĩithie mũthamaki wa thamaki, ũmatungate na ũmamenyerere. Arĩa matinda mawĩra-inĩ mao na nĩ mainũkire mĩciĩ kwao me moko-inĩ maku. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũmenyereire athuri, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũmenyereire atumia, anake na airĩtu na ciana cia ngenge nĩ ũmamenyereire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. We nĩwe thayũ witũ na nĩwe mwĩhoko witũ. Tũkwendete mũno mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Thank you, Lord. Nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno, Jesũ angĩũka hihi ndĩgakorwo. Wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ, ĩno ndĩrĩ mwago kana ũhurũko. Kũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ, tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Thĩ guothe o nginya cikaro citũ inyarirwo nayo mĩĩrĩ itũ ĩnyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩrĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai anabii atheru nĩmarathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya gatũrũme oigire gũtirĩ kairia kandĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Nĩokire thĩ oimĩte igũrũ Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesũ agaikũrũka na itu rĩa mbura rĩiyũrĩte mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ Mwathani ndoyaga iyakĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesũ angĩũka hihi nĩngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Hallelujah. Mwathani arogocwo mũno mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai kĩgongona kĩrĩa twĩhokeirwo niĩ nawe nĩ Ngai na agatwĩhokera moko-inĩ maitũ nĩgetha tũmũtungate na tũmũkenie. Mwathani arogocwo mũno. He kĩũria ngũrĩtio nĩ mũndũ thimũ-inĩ na njũrie atĩrĩrĩ tondũ nĩ tũigire o mũndũ nĩ arĩ na ũnjĩre kana nĩguo tũigĩte hihi ndigakorwo nĩ niĩ ndĩramũ misquote ũrĩa gũtarĩ tondũ nĩ tũigĩte o mũndũ acarie Nebukadinesaru wake rĩ weaga rĩ egwĩka atĩa? Is it a must mũndũ akorwo na Nebukadinesaru? Na mĩnyitĩre ya andũ na mĩtaũkĩre ya andũ nĩ mĩritũ. Bwana asifiwe sana. Na egwĩka atĩa nĩgetha atigĩrĩre nĩona Nebukadinesaru wake? Nĩ kĩũria kĩngenirie tondũ biũ biũ nĩ kũroneka mũndũ nĩ arabatarania Nebukadinesaru wake. Na nĩkĩo Jesũ witũ ahunjagia na ngerekano, nĩkĩo ahunjagia na njĩra ya ũũgĩ mũingĩ mũno tondũ andũ othe mĩ-understandĩre ya maũndũ ndĩkoragwo ĩrĩ ũndũ ũmwe. No nĩ ngũtĩĩa Ngai wa igũrũ Kũrĩ mũndũ wothe ũragia kĩũria, tondũ nĩ ũhotaga kũmũiguithia na ũkamũtarĩria wega. Na ndiũĩ kana anjĩra we akorereire hagĩthira ũguo, niĩ kwendaga kũmenya nĩ gũcaria Nebukadinesaru atĩa. Na Ngai witũ no mwĩhokeku. Na ndiũĩ kana we nĩ wethete waku. Ndoigire ũtungata-inĩ o wothe, wĩtĩkio-inĩ o wothe, nĩ ũkoragwo na Nebukadinesaru wa gũgũikia mathĩna-inĩ, wa gũgũikia ruo-inĩ. Mwathani arogocwo. Na ngiuga nĩ gũkoragwo na andũ mĩthemba mĩingĩ mũno ũthamaki-inĩ wa Ngai, mateng'eranagia na kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Na tũkĩaria hanini ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Kaini na Habili. Kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wa Kaini tikĩo kĩarĩ thĩinĩ wa Habili. Na maciarĩtwo nĩ mũthuri ũmwe na mũtumia ũmwe. No ũtungata-inĩ wao nĩ kũrĩ ũtungata wa ũmwe wagacĩrire. Naguo roho wa ũiru ũkĩingĩra thĩinĩ wa mũndũ ũgwĩtwo Kaini. Na rĩrĩa brother Kaini agĩire na ũiru wa mũrũ wa nyina wa brother Abel, akĩmũraga. Na tũkiuga gatagatĩ-inĩ ka iheo iria tũhetwo nĩ Ngai, o mũndũ o mũndũ nĩ akoragwo na Kaini wake wa kwenda kũmũnina. Mwathani arogocwo. Na tũkiuga ũthamaki-inĩ no gũkoragwo na Nebukadinesaru akwenda kũnina Shadraka na Meshaki na Abednego, na akwenda kũnina Danieli. Tiga mahithagwo nĩ hinya wa ihoya, andũ aya nĩ mangĩageretwo ngero. Mwathani arogocwo. Tũgĩcoka tũkiuga rũgendo rwa matu-inĩ no rũrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Judasi, na nĩ mũrũ wa ithe wanyu, na tũkĩmũhe rĩtwa tũkĩmwĩta Apostle Judas. Korwo andũ aingĩ hihi no maririkane, na njũĩ mwaririkana nĩ mũkũndirikania wega. Ũyũ nake nĩ mũthigani wa mũrũ wa Ngai, na gũtirĩ thiri ona ĩmwe atoĩ ya ũthamaki wa Ngai. Na tũkiuga nĩ arĩ ho, kĩarĩ gĩthomo kĩarĩ thĩinĩ mũno, na nĩ ngenire mũno nĩ kĩũria kĩu, tondũ mũndũ ũcio nĩ ekwendaga kũmenya wega, no nĩ ndĩkĩmũtarĩirie. Bwana asifiwe sana. Na tũkiuga brother Judas kana Apostle Judas, ũririkane gũtirĩ gĩthomo atathomete, na gũtirĩ thiri atarĩ nayo ya ũthamaki wa Ngai. Mwathani arogocwo. Na agĩtwo Archbishop Judas nĩ mũndĩritũ. Bwana asifiwe. Rĩu mũndũ ũcio nĩ ũkĩendaga kũmenya atĩrĩrĩ, hau ũngĩthiĩ gwetha mũndũ ũcio, ndenda ũrore understanding ya mũndũ ũcio na mũiguĩre wake. Ũngĩthiĩ gwetha mũndũ ta Judas nĩkĩ ũmũrehe gwaku? Nĩ kũrakara. Na nĩkĩo ndoigĩte korwo no kũhotekeke tũtwaranage ũndũ ũmwe, tũgathoma hamwe kahora kahora, tondũ nĩ ũkũ understand ũhoro ũcio wambĩrĩirie harĩa, ũgoka haha, ũgoka haha, ũgoka haha, nĩ ũroka ũingĩrĩte mũno rĩu, nĩ ũroka ũkĩ understandaga mũno. Mwathani arogocwo. Na tũkiuga Archbishop ũyũ ũgwĩtwo Judas arĩ na thiri nyingĩ mũno cia ũthamaki wa Ngai. Na tũkiuga nĩ erĩ ho athuri makĩhũnio 5,000. Mwathani arogocwo mũno. Na no arĩ ho Bartimaeus makĩhingũrwo maitho, maũndũ mega magĩkwo nĩ arĩ ho, maingĩ mamo nĩ arĩ ho, no marĩa anegenagĩra ma maguta rĩ, nĩ tondũ arĩ area ĩyo, na ngwĩciria angĩ arĩ area-inĩ ya deliverance. Archbishop ũyũ ũgwĩtwo Judas, na nĩma arĩ rank ya igũrũ mũno ũtungata-inĩ wa Jesu Kristo. Ta njĩra-inĩ atĩa atoĩ? Tiga o thũmbĩ ĩmwe tu atahetwo, ikinya rĩmwe tu norĩo Judasi ahĩtanirie, rĩa Roho Mũtheru. Roho ũgĩikũrũkĩra atũmwo me kũndũ gũgwĩtwo kũ? Jerusalem, thĩinĩ wa atũmwo igĩrĩ. Judasi ndarĩ ho. Na ũmenye aregirwo nĩ mũtĩ, nĩguo tuoigire, kĩregwo nĩ mũhĩndo, nayo thĩ ĩgĩatũka ĩkĩmũmeria. Ĩka ici nacio itarĩ irahora, ndigĩrĩire ta ciahora. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ũguo mũndũ ũcio nĩegũkĩenda kũmenya atĩrĩrĩ, hau andũ acio na nĩguo marĩ oru na nĩguo marateca andũ a Ngai rĩ, marethwo nĩkĩ? Mwathani arogocwo. Na maracario nĩkĩ? Ndakĩmwĩra tũtiramacaria na tũtikũmetha. Warĩ ũrutani wa ihinda rĩu. No nĩ ngenaga nĩ mũndũ ũtarahingĩrĩria ũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wake. Tondũ nĩ kũnjĩra ũndũ ũcio nĩ ndĩrenda kũũria ngacoka ngahatĩrĩrĩka mũno ngarigwo rĩu bishop atwĩra twethe Nebukadnezar. Rĩu niĩ tani Nebukadnezar ingĩmũruta kũ? Ingĩruta Judas kũ? Na andũ acio aratwĩra o twethe andũ arĩa oru oru. Kariganĩrwo nĩ kũrĩa Petũrũ. Andũ acio nĩ mangenagia mũno. Na nĩ mangenagia mũno ũndũ ũcio tondũ mũndũ ũcio aroria ũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wake na wamũtarĩria akanyita. Oh, ũguo ti tũmũcarie tũtwaranage nake? Ĩĩ, ũguo. No Ngai akĩrĩ o mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Na ũririkane ũguo Spora Guru aroiga, athire gweterera Jesu kwa ngoma. He kiugo kĩahũthĩrirwo nĩ Jesu Kristo. Arĩa ndeyoeire na arĩa wanengerire, gũtirĩ ona ũmwe ndateire tiga mũndũ wagwĩte. Mwathani arogocwo. Na nĩ tũrĩtuĩria wega ũhoro wa mũrũ wa ithe witũ Judasi na Pilato na andũ megwĩtwo Herode na andũ megwĩtwo Kaisari, na twambe tũmenye maũndũ maigana ũna, na tũcoke tũingĩre harĩa ũhoro-inĩ wa gĩtonga kĩa Lazaro. Tũmenye atĩrĩrĩ, gĩtonga gĩkĩ kĩa Lazaro rĩ, gĩakũranire atĩa Iburahĩmu? Gĩakũranire atĩa Iburahĩmu? Nĩ ũhoro ũkoragwo wĩ mũhithe, ũhoro wa ũthamaki wa Ngai. Na ta reke ngwĩre, ũngĩtuĩrio nĩ ũtuĩrĩkaga wĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru. Ngai nĩ aheaga andũ ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Mwathani arogocwo. Ta wĩcirie conversation ya mũndũ ũgwĩtwo gĩtonga kĩa Lazaro, atĩ gũkũ ndĩrĩ kwĩna mwaki, na kũrĩa gwitũ rĩ, kũrĩa gwitũ Gĩthũngũri rĩ, na kũrĩa gwitũ tuma Ũraya rĩ, na kũu gwitũ tũrĩ Mombatha na kũrĩa kũngĩ rĩ, nĩ kũrĩ na ariũ a maitũ atano. Mwathani arogocwo. Thiĩ ũmere, thiĩ ũmere, gũkũ ndĩ nĩ kũũru mũno. Andũ acio nĩ ũkuona ihinda rĩrĩa Jesu aikũrũkire kwa ngoma tangĩamatigire, na nĩ marerirĩria kuma kuo, ariũ na ithe witũ. Hau tiho tũrĩ. Ũcio naguo nĩ ũrutani ũngĩ wa mwanya, na Ngai witũ nĩ egũtũteithia, na Ngai witũ nĩ egũtũiguĩrĩra tha, na twahitha ũũgĩ ũrĩa Ngai egũtũhe, na ũtaũku ũrĩa Ngai egũtũhe, twaũhitha na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tondũ Ngai nĩ ekũrekereria ũũgĩ na ũtaũku. Thutha wa mahoya marĩa tũkwambĩrĩria mũthenya wa Friday ma thikũ 8, Ngai nĩ ekũrekereria ũũgĩ na ũtaũku. Mwathani arogocwo. Na ũmenyo ũrĩa Ngai egũtũhe nĩ wa thĩiniĩ mũno, na he level Ngai egũkinyia andũ ake, no ti na kanua Haha tũnyite mũno nĩ na ciĩko. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ngenetio nĩ inyuĩ tondũ nĩ nyonete tũrĩ andũ, mũrĩ andũ tũngĩambatia mbere ĩmwe nayo na yumĩre. Nĩ ngũgaya kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa nawe ũgaye kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Nyonaga andũ makĩiga biacara marutaga 50% 50% na makarĩkanĩra na makagĩa na agreement. No ĩno ti biacara, ũyũ nĩ ũrutani wa Roho Mũtheru na nĩ wĩra wa Ngai tũreharĩrĩria kũruta niĩ hamwe nawe. Na nĩ njũĩ he kĩndũ ũkũgaya thĩinĩ wakwa na niĩ he kĩndũ ngũgaya thĩinĩ waku. Na reke ngwĩre kwĩna mbere ĩkumĩrio. Na nĩ ndĩmĩonete, nĩ ndĩmĩonete kwĩna mbere ĩkumĩrio. Tondũ Ngai nĩ ekũrekereria kĩrĩa ekũrekereria na ndigũkwĩra nĩkĩ. Reke twambe tũrĩkie matukũ macio. Na ũndũ ũcio nĩ ũkuonekana thĩ ĩno ĩ yothe. Ndũkuonekana o gũkũ Kenya, ũkuonekana thĩ ĩno ĩ yothe. Na gũtirĩ handũ tũtarũgamĩrĩirwo, okorwo ndũrĩ ũramenya. Gũtirĩ handũ tũtarĩ na ambassador. Kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus, ambassador akĩo nĩ arũmu na nĩ mekũruta wĩra. Na to ũguo tu, matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Na Ngai aromũhitha mũno. Mwathani arogocwo mũno. Na ndũkainaine. Na ndũgũkua. Onakorwo caitani nĩ arona ta ũgũkua, ndũgũkua. Onakorwo bairo yaku nĩ ndute, na nginya mathiko makabangĩrwo kwa ngoma, hautakufa. Nĩ tũkanjĩte ikuũ ciothe. Na nĩ ũĩ, ihinda rĩrĩa tũrĩ tondũ nĩ rĩa Roho Mũtheru wa Ngai rĩ, kũruta wĩra hamwe na arĩa marenda kũruta wĩra nake rĩ, ta maka nĩ ũkuona ũtorania wa Ngai. Na nĩkĩo ndakwĩra nĩ ngenaga nĩ acio moragia kĩũria ta kĩu, ũkona mũndũ ũcio nĩ atangĩka. Tondũ ndangĩenda gwetha mũndũ mũru. Ndangĩetha, ekugĩte twethe Daudi, handũ ha gwetha Nebukadinesaru ekwandĩkĩte hau twethe Daudi. Na ndamũhũrĩra ndaigua nĩ mũndũ very innocent. Nĩ tũmenyaga mũndũ ũragũtega na mũndũ ũtarĩ na ũndũ atigĩtie. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ ndĩramenya kwĩna ũrĩa Ngai akũharĩrĩirie mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Na gĩthomo kĩrĩa Roho Mũtheru wa Ngai egũtũthomithia nĩ gĩgũkorwo gĩ kĩega na gĩ kĩiganu gĩa gũthiũrũrũka thĩ ĩno yothe ya Ngai tũkiugaga Jesu nĩ Mwathani. Na nĩ ũkũririkana nĩ twambĩrĩirie na ngĩambĩrĩria kũmwĩra, na he mũndũ ũracokeria rũgano rũu ruothe, ndĩrona andũ nĩ mathikagĩrĩria na nĩ manyitaga mũno. Wambirie ũgĩtwĩra ũhoro wa itugĩ. O bũrũri bũrũri ũkorwo na gĩtugĩ. Ũgĩcoka ũgĩtwĩra ũhoro wa kwĩgwatĩra matũũra. Mũtumia ũcio akĩnjĩra ndũgecirie, nake akĩnjĩra aranjĩra na ũgĩ mũingĩ, ndũgecirie, kiugo kĩrĩa arahũthĩra, ndũgecirie atĩ Ngai ndakũĩ. Ndũgecirie atĩ Ngai agĩkũhũthĩra ciugo icio ndaramenya ũrĩa ũroiga. Nĩ aramenya. Na ithuĩ mũndũ ũrĩa waigua ekũrĩa rĩ, akamenya nĩ ihinda rĩa kwĩgwatĩra itũũra. Na itũũra rĩtiregwatĩrwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Tondũ kwĩna ndaimono cia mũng'ang'atharo iria ikoragwo matũũra-inĩ macio. Mwathani arogocwo mũno. Tũkĩgwatĩra matũũra, wambire ũkĩaria ũhoro wa itugĩ. Na nĩanjĩrire, nĩ ira, nĩ ira aranjĩra, aranjĩra, nĩ ndamakire mũno, na ngĩrĩra mũno, ngĩũria Ngai, na akĩnjĩra ndaga comment ũhoro-inĩ, twaragia nake na thimũ. Na arĩ bũrũri wa UK. Akiũria nĩ wamenya ũrĩa mũndũ ũyũ aroiga, Ngai wĩ hamwe na ũndũ ũyũ. Ngai akĩmumĩrĩra na kĩoneki kĩnene mũno. Akĩmwĩra nĩ niĩ ndũmĩte mĩgambo ĩyo ũigue na matũ maku. Tondũ ona werwo wĩ gĩtugĩ ndũiguaga. Na itugĩ nĩ ihandĩtwo kũndũ gũtiganĩte na ingĩ nĩ igũtũkararia tondũ nĩ igũtongorio nĩ Ngai ya nda. No ihinda rĩrĩa ndahoyaga nĩ tondũ wa itugĩ, Ngai nĩ anyonirie itugĩ nyingĩ nĩ ikwĩhanda. Na nĩ icirĩirwo ininwo na ithire, no itingĩthira ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Gĩtugĩ gĩtibuthaga. Ũguo ndũkaigue wĩna thĩna. Mwathani arogocwo. Mũtumia ũcio arandehithia arandehithia aranjĩra ũhoro wa kwĩgwatĩra matũra. Atĩ nĩ nguoigire. Tondũ akorirwo agĩthiĩ kũndũ gwetha horo ya gũkombora kũrĩa arĩthiaga kũhoera na kugĩrĩria wiki. Oigĩte arĩthiaga kanitha e wiki. Gwa kĩrathimo kĩa Ngai na kwa wega wa Ngai naguo ũtugi wa Ngai, ihinda rĩu rĩgĩkorwo nĩ rĩakinyĩrĩra. Ũguo nĩ atwaranĩte na ithuĩ kahora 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 na agetaũkwo na akemenya. Mwathani arogocwo mũno. Tũtithomete handũ no nĩ tũgũthoma Danieli inya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Tondũ rĩu ningĩ nĩ level ĩngĩ na nĩ ndamwĩrĩte tũkĩambĩrĩria ngĩmwĩra kwĩna makinya tũgũkinya na ũkorwo wĩ very careful. Mwathani arogocwo. Ũkorwo wĩ very careful tondũ makinya macio ti aingĩ mekũmataũkwo. Ona ngĩmaria ti aingĩ mekũnyita. No arĩa Ngai athurĩte na arĩa Ngai amũrĩte nĩ maranyita na magataũkwo. Na makamenya nĩ hĩndĩ ya bũthi kana nĩ hĩndĩ ya themitho. Nĩ hĩndĩ ya mbura kana nĩ hĩndĩ ya riũa. Na andarĩirie maũndũ maingĩ mũno tũkĩaria na thimũ nĩ ira arandarĩirie. Aranjĩra ihinda rĩa kwĩgwatĩra itũra, we ndegwatĩire itũra na ũtonga wa itũra rĩu. Egwatĩire ũtungata wa itũra rĩu na akorwo agĩ command itũra rĩu, akorwo e ambassador mwega thĩinĩ wa itũra rĩu. Na ngagĩkena nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũguũrio ũrĩa ũrathiĩ ũkĩheaga andũ aku. Ithe witũ, ta njĩrai atĩrĩrĩ, twakũrana ihinda rĩrĩa tũrĩ rĩ, we wakũrana ihinda rĩrĩa ũrĩ rĩ, na ũhithũrie maũndũ marĩa mahithe nĩ ũthamaki wa nduma rĩ, niĩ na niĩ ndahoya Ngai ahe ũũgĩ na ũtaũku, na ngũrane ihinda rĩrĩa ndĩ rĩ, na hithũrie maũndũ marĩa mahithe nĩ ũthamaki wa nduma rĩ, nĩ ũkũiguana na athamaki a thĩ? Nĩ ũkuona ta ũkũiguana na arĩa mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai? Nĩ ũkũũmĩrĩria ciũria iria ikũrio na ciũragio nĩ Akalidei na Afarisai na andĩki marũa, andũ mohĩgĩrĩire mawatho-inĩ, o na mathomete Bibilia yothe, magakũria kĩũria kĩa mũmena Kristo na kĩa mũbinga Kristo, ũkarigwo ũgũcokia atĩa? Mwathani arogocwo. Tondũ ũũgĩ na ũmenyo ũyũ Ngai witũ nĩekũũrekereria kĩgongona-inĩ gĩake-rĩ, wagĩa naguo-rĩ, nĩũkuoha rũrĩmĩ rwaku? Nĩũgũtiga ũrimũ wa mĩarĩrie-inĩ? Bwana asifiwe sana. Nĩũkuohoka? Bwana asifiwe. Nĩ ũkũgimara. Nĩ he handũ mũndũ akinyaga akoiga atĩrĩrĩ, ah, na rĩu ndikũrugania rĩngĩ, rĩu nĩ ngũgimara. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkũgimara. Nĩ ũkũhota gũtua matua mega na marũmu ma kugĩrĩria ũthamaki wa nduma. Na nĩ ũĩ, ũũgĩ ũrĩa Caitani aroka naguo ehithĩte naguo-rĩ, ũgũkorwo wĩ igũrũ rĩaguo, na ũgũkorwo wĩ igũrũ rĩake. Tondũ nĩ ũhetwo ũũgĩ na ũtaũku wa mahinda marĩa tũrĩ. Mwathani arogocwo. Ũndũ ũcio nĩ ũgũkorwo ũrĩ waku kana ũgũkorwo wĩ wa kanitha wa Kristo. Ngai witũ arotũteithia. Ngai witũ arotũteithia. Ta reke ngwĩre, akorwo Nĩ itherũ ũrarĩ narĩo rĩ, ta tiga itherũ. Akorwo ndũrarĩ serious rĩ, be serious na ũhoro wa Ngai na ũthamaki ũyũ. Wakorwo ndũratuĩte matua rĩ, ta tua matua mega na marũmu. Ĩ nĩ andũ aingĩ mendaga kaba ta reke ndĩmĩhũthĩre ũguo tondũ nĩguo nderire mũtungatĩri ũngĩ. Andũ aingĩ mendaga o kaba ya kũnyua cai. Kau nĩ gakaba kanini mũno. That's a very little kaba. Ya, ũkĩnyua gacai tu haha na gakombe. Kaũndũ kanini ka metha-inĩ. Kau nĩ kaũndũ kanini mũno. Ndiũĩ kana nĩ ũramenya nĩ kũrĩ na ũndũ ũngĩ mũnene ũrabatarania authority kuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndiũĩ kana nĩ ũramenya nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ mũhithe na wĩna hinya mũno ũbataranĩtie kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndiũĩ kana nĩ ũrataũkwo. Nĩ ũtaũkĩtwo nĩ wĩra wa Ngai ũrĩa ũhana na ũrĩa ũtariĩ. Nĩ ũmenyete wĩra wa Ngai ũrĩa ũhana na ũrĩa ũtariĩ. Bwana asifiwe sana. Mahinda maya tũrĩ rĩ, ti ũgĩ wa mabuku ũrabatarania, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ ũgĩ wa Roho Mũtheru ũrabatarania. Tondũ ũgĩ wa mabuku nĩguo ndĩragũthomeire thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 12 kamũraini ka inya, atĩ naguo ũmenyi wongerereke. Na ũmenyi ũyũ wongerereka-rĩ, nĩ kũnina ũkũnina thĩ kana nĩ kũrũgamia ũkũrũgamia thĩ? Jeremia nĩ arĩtie ũhoro ũyũ wa ũũgĩ? Isaia nĩ arĩtie ũhoro ũyũ wa ũũgĩ? Mũno mũno mũndũ ũrĩa warĩtie nĩ Isaia. Na arĩtie na njĩra very light. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Wakorwo ndũtuĩte matua tua matua. Ĩ nũ watuĩrĩirwo matua e mũndũrũme akĩrwo rĩu ihinda rĩaku nĩ rĩkinyire, nĩ rĩkinyire, nĩ rĩkinyire ihinda rĩaku James Gacece rĩu thiĩ ũkagimare. Samuel Gitau ihinda rĩaku nĩ rĩakinya, nĩ rĩakinya thiĩ ũkagimare. Rĩu nĩ watuĩka mũthuri. Mũndũ nĩwe ũkinyaga handũ akeigua agathiĩ akera ithe na rĩu baba rĩ, nĩ ndona ta ngũtigana na ihĩĩ cia rũru, nyingĩre rũru-inĩ rwa athuri. Mũirĩtu orio nĩwe ũthiaga akera nyina na rĩu mamu rĩ, ndarũthĩrĩria rĩ, ndĩrona ta nginyĩte ona nĩ njũrĩtio nĩ mwanake wa ng'ania na ihinda rĩakwa rĩa kũhika ndĩrona nĩ ikinyu. Ũguo kwĩna matua mangĩ wĩtuagĩra. Ona matua ma ũthamaki wa Ngai nĩwe ũgwĩtuĩra. Bwana asifiwe sana. Na Ngai akũrathime mũno nĩ gũtua matua marĩa ũtuĩte. Matua ma andũ arĩa mambararagia Caitani nĩo metuagĩra. Niĩ-rĩ, ndikũhotana na ũthamaki wa Ngai. Ngũikara mwena-inĩ ũrĩa ũngĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ngoro-inĩ citũ itikagĩa na tũtithio, itikagĩa na gatithio, na itikagĩa, itikagĩa na mairia, na itikagĩe na nganja ona hanini ũthamaki-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo. Tũrĩ ũthamaki-inĩ wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mwathani arogocwo. Na matua maya mega na marũmu, na ũthingu na ũtheru cioima na thutha, itihĩaga nĩ mwaki nĩguo ndakwĩrire. Matua maya ma gũtungata Ngai, na ũthingu na ũtheru ikonekana thĩinĩ waku, ũthingu ndũrĩagwo nĩ mĩrũthi. Mwathani arogocwo. Jeremia nĩ agianire na thamaki na anyitagwo agakarario irima rĩa maĩ ũmũthĩ, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ akararohereirio ndungu-inĩ, no ũnabii nduohirwo tondũ warĩ wa ũthingu na ũtheru. Mwathani arogocwo. Ngai witũ aromũririkana na amwĩke wega. Matua ma andũ a Ngai ma tene, arĩa matuĩte matua mega na marũmu ma gũtungata Ngai na gũkenia Ngai wa igũrũ. Bwana asifiwe sana. He. Matiekagwo, matiageragwo ngero nĩ athamaki. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo nĩ ihinda rĩaku wĩmenye, nĩ ihinda rĩaku wĩtaũkwo, na nĩ ihinda rĩaku ũtue matua mega na marũmu, na nĩ ihinda rĩaku tũhoe Ngai atũhe ũũgĩ na ũtaũku, na tũmenyithie biũ biũ ithirĩro rĩa mahinda maya ũrĩa rĩtariĩ, na ihinda rĩa mahinda maya ũrĩa rĩtariĩ, nĩgetha tũtaũkwo na tũmenye. Na twagĩa na ũũgĩ na ũtaũku, ndĩrenda gũkwĩra nĩ tũkũguũrĩrio maũndũ me thĩiniĩ mũno tũtarĩ tũraguũrĩrio. Nĩ tũgũtaũkĩrwo nĩ maũndũ maingĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Na ndũgateng'agĩrĩre gwĩka maũndũ ũtambĩte kũhoya kĩrĩra harĩ Ngai. Na tiga wa gũtuĩka kũhoya kĩrĩra harĩ mũndũ, hoya kĩrĩra harĩ Ngai. Tondũ ũngĩhoya kĩrĩra harĩ Ngai, Ngai witũ nĩ akũheaga kĩrĩra kĩrĩa kĩo. Na nĩ akũheaga kĩrĩra kĩrĩa kĩagĩrĩire. Mwathani arogocwo. Na nyonaga andũ aingĩ nĩ mendaga kũgera shortcut ũthamaki-inĩ wa Ngai. Mendaga kwĩrwo nĩ andũ matua marĩa megũtua. Ta tua matua maku we ma gũtungata Ngai na gũtuĩria kĩrĩra harĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ marĩa marĩ thĩ ĩno ya Ngai. Nĩ twanyitanĩra ndungata cia baba. Hallelujah. Ũguo nĩ ihinda ikinyu Ngai wa Danieli onekane ta Ngai. Nĩ ihinda ikinyu Danieli akararie Nebukadinesaru one mũthamaki wĩna hinya amwĩre no kaba gũkua, no nyama ciaku ndikũrĩa, ndibei yaku ndikũnyua. Mwathani arogocwo. Nĩ ihinda ikinyu rĩa Danieli gũkararia mũthamaki Dario, amwĩre mũthamaki niĩ ndingĩkũinamĩrĩra na ndingĩkũhoya, tiga ũguo tũhetwo matukũ mĩrongo ĩtatũ. Na hĩndĩ ĩyo marũa nĩ mandĩke nĩ athuri arĩa igana rĩa mĩrongo ĩrĩ na ũmwe. Na Danieli agĩkorwo athurĩtwo gatagatĩ-inĩ ga athuri acio atatũ, agĩkorwo e mũndũ mũnene mũno na hakuhĩ na mũndũ ũgwĩtwo mũthamaki. Bwana asifiwe sana. Nao makĩmenya nĩ megũthiĩra Danieli nĩgetha thengio itĩ-inĩ icio cia mbere cia gũkuhĩrĩria mũthamaki. Nĩ mbara yagĩire ho, tondũ wothingu wake ndangĩarekire mĩgũnda ya ciana cia ndigwa ĩtunyanwo, tondũ wothingu wake ndangĩarekire atumia manyarirwo, tondũ wothingu wake ndangĩarekire ũici wonekane thĩinĩ wa wabici-inĩ ĩyo arĩ. Makĩmenya nĩ ũyũ nĩ kũmũthira tũkũmũthiĩra. Na nĩ ũigua maandĩko nĩ matwĩrire, moigire matingĩnyitũkĩria Danieli kũndũ-inĩ kũngĩ tiga ngai-inĩ icio ciake. Ũguo nĩ mamenyaga mamũtega na gũkũ irabu-inĩ matimuona. Na nĩ marutĩte wĩra warĩ mũritũ mũno andũ aya, tondũ moimaga Danieli thutha nginya akĩinũka mũciĩ gwake. Githĩ tiguo maandĩko matwĩrire na nĩ twathomire na inyuĩ? Na makamuma thutha makona ahoyaga arorete kũ, na tũrorete kũgarũra ithaa. Reke twambe tũheo rwĩmbo nĩgetha tũthiĩ na mbere. Tũhe rwĩmbo Mr. Njenga. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Kũmwĩra na maitarĩ na nganja mũndũ ũrĩa mũgĩ nĩ thagathage tũtirĩ na kĩndũ twetereire wĩra wa roho kirie gũthira ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ĩthũkie thũkie ngũmwĩra nĩguo hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo arĩa theru tũkĩgaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Rũgendo rũrũ ngũigua ngĩmenya ndirĩ na nganja no ngahotana rũĩ rwa gĩkuũ ngaringa nginye mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ũhuko mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori Jerusalemu mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Mwathani nĩoigire ndagatiga wake mwĩhokeku mathĩna-inĩ nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Kĩrĩgĩrĩro gĩakwa kĩnene rĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene na nĩngaheo ndakinya igũrũ ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ndakinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na Atũrambatire tũtũre mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Arata kwa mũtigetigĩre, ona mwathĩnio mũtikamake. Twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana. Ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nyandĩkĩre ndũme haha Naikuru. Ĩni, nĩ ũguo rĩu nĩ hega. Kũrĩ andũ maroria ciũria me kũraihu na nĩ wega kũmamenyithia tondũ no ĩrathiĩ na mbere na gũkĩnyitithio na tũcokerie Ngai ngatho tondũ nĩ gũtuĩkire Naikuru ĩ sawa na nĩ ĩranyita na nĩ ĩkũnyita. Ũguo wona kwarĩkĩrĩria guothe to tũgũgĩkwĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ihinda rĩrĩa tũratũra ariũ na arĩ ithe witũ na ihinda rĩrĩa tũrĩ nĩ ihinda rĩa mũndũ etaũkwo na emenye. Na nĩ ihinda rĩa mũndũ age kũriaria ũthamaki-inĩ wa Ngai. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa meciria ma mũndũ. Ngona meciria ma mũndũ nĩ makoragwo me tofauti mũno. Na nĩ ngũroraga ngona understanding ya maũndũ kaingĩ nĩ ĩkoragwo ĩhana mũrimũ. Tondũ ũrĩa ũra understand tiguo mũndũ ũrĩa ũngĩ ara understand. Mwĩto ũrĩa wĩtĩtwo naguo nĩ Ngai nĩ mwĩto mũritũ mũno, no ndũretaũkwo we, ndũretaũkwo na ndũremenya. Na nĩ wega wĩtaũkwo na wĩmenye nĩgetha Ngai witũ akwĩrathimĩre. Nyonaga mũrĩmi wa mũgũnda arĩa mendagia nyanya na indo iria ingĩ marĩmaga ciĩtagwo horticulture. Iria arenda gũtũma mabũrũri ma nanja acagũraga ĩrĩa ĩtarĩ nginya karema, ĩrĩa thaka mũno. Tondũ nĩ arenda gũthondeka mbeca. Mwathani arogocwo. Ũguo no nginya acarie ĩrĩa the best nĩgetha amĩendie na amĩneane nĩgetha akorwo ĩkiuma mbeca. Mwathani arogocwo mũno. Ithuĩ nĩkĩ gĩgũtũma tũtuĩke agĩrĩru kuona nĩgetha tũthurwo, nĩgetha twĩhokerwo thĩ ĩno kũmĩarĩria na kũmĩhunjĩria na kũmĩririkania ũthamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie. Tũtigũkorwo na kameni meciria-inĩ, ngoro-inĩ citũ tũtigũkorwo na rũitho, hatirĩ scar ona ĩmwe tũgũkorwo nayo thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ itũ. Nayo scar ĩrĩa ĩngĩtũma twage kũnengererio ũndũ ũyũ nĩ ĩrĩkũ? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Githĩ ndwakĩmenya nĩ waganu na kwaga kumĩrania ngoro na Ngai. Ũguo no nginya ũkorwo wĩ mũtheru Na ũtongoretio nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 4. Na tũrathoma thĩinĩ wa kamũraini ga 31 na nĩ gũcokera harĩa tũraiguire atĩ ũthamaki waku nĩ ũkwehereire, riri na ũkaru waku mũthamaki nĩ ikwehereire. Na ikwehereire nĩkĩ? Harĩa rĩ, ũririkane atĩrĩrĩ, atĩ nĩ harĩa handũ tũrathomire ũcoke kũiguagĩra athĩni tha, na ũtige waganu. Ũguo tũroiga atĩrĩrĩ, ona maũndũ marĩa Ngai atũrathimĩte namo rĩ, maramaintainwo nĩ ũthingu na ũtheru, na kũiguĩrĩra andũ arĩa matarĩ na ũhoti tha. Ũririkane he handũ Nebukadinesaru arathaithwo nĩ Danieli akĩmwĩra korwo ndetĩkĩrĩka nĩwe mũthamaki, ũtaaro ũrĩa ngũheana nĩ wa ma, ũrutani ũrĩa ngũrutana nĩ wa ma, korwo no ũnjigue. Mwathani arogocwo. Andũ a Ngai, korwo no tũnyitane na tũiguane na tumĩranie ngoro mũndũ na ũrĩa ũngĩ, ĩno mbere nĩ tũkũmĩambatia na nĩ tũkũmĩrĩkia. Mwathani arogocwo. Tiga gwĩtigĩra wĩ harĩa ũrĩ, tiga gwĩtigĩra wĩ kũrĩa ũrĩ, tondũ makinya marĩa magĩrĩire gũkinywo nĩ tũkinyĩte. We nĩwe ũthurĩtwo wĩ gĩtugĩ gĩa gũcuria tawa, na ũmenye ndũngĩgwatia tawa ũcoke ũkunĩkanĩrie na irebe kana ũikie rungu rwa ũrĩrĩ. No nginya ũũcurie handũ ũgũtherera andũ othe, nĩgetha ũtuĩke ũtheri mwega. Nĩ twĩgwatĩire matũũra na tũgatha anene a ndaimono a matũũra macio tũrĩ na marĩa tũikaraga, na tũkamamenyithia twĩ kũu no ũndũ wa kiugo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na rĩu ningĩ no tũkinyĩte rebo-inĩ ĩngĩ ya kũhoya ihoya rĩa Danieli, nĩguo ndakwĩrire nĩ tũkũrĩhũthia. Na no ngwenda ũndirikanie Danieli nĩ ha ahoire akĩheo ũũgĩ na ũtaũku na ũmenyo, akĩgĩa na ũũgĩ wa gũtaũra iroto, kũmenya kĩroto kĩrĩa mũthamaki Nebukadinesaru arotete na kũgĩa na ũtaũri wakĩo. Ihinda rĩrĩ gũtirĩ mũthamaki ũkũrota tũmũtaũrĩre kĩroto, na kwagĩa no tũgũtaũra. No ihinda rĩrĩ nĩ tũtaũre maũndũ marĩa marĩ kuo, marĩa mahithe na marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya. Tũtaũre maũndũ marĩa marĩ kuo, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Tũtaũre maũndũ marĩa makinyĩte na tũtaũre maũndũ mohoro wa ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Tũgĩe na ũũgĩ na ũtaũku wa mahinda maya. No twage gũthiĩ gũtaũrĩra athamaki, no twage gũthiĩ gũtaũrĩra andũ arĩa marĩ igweta na andũ arĩa marĩ hinya iroto ciao. No gatagatĩ-inĩ ka kĩroto kĩrĩa kĩrotetwo nĩ Nebukadinesaru, ataũrĩirwo nĩ Danieli. Na ndataũrĩirwo nĩ Danieli, Danieli atambĩte kumagara na gũthiĩ keheri-inĩ. Nako keheri-inĩ karĩa athire, kiugo kĩa Ngai kĩratwĩrire na gĩatwĩrire aheirwo ũũgĩ na ũtaũku. Mwathani arogocwo. Akĩmenya ũhoro wa gũtaũra kĩroto na akĩmenya ũrĩa mũthamaki arotete. Na iroto ingĩ nyingĩ iria mũthamaki arotete nĩcio arathiĩ na mbere na gũtaũra na kũmwĩra nginya rĩu ona ũhoro waku rĩ, ũthamaki waku nĩ ũkwehereire. Na gĩkĩ nĩkĩo kĩroto kĩrĩa kĩahanire ta kĩngĩmũritũhĩra, tondũ agĩtarĩrio nĩ mũthamaki Nebukadinezaru nĩ aiguire amaka. Na ũngĩthoma haha he andũ oigire atĩrĩrĩ, atĩ onaguo ũtaũri wakĩo ũrwathĩrĩrio amuku aku. Endaga gũcokia ũhoro ũyũ kũrĩ amuku a mũthamaki Nebukadinezaru. No agĩcoka agĩtaũkwo akĩmenya matingĩnyitwo nĩ kĩũndũ gĩkĩ, tondũ nĩ amakirio nake, tondũ ndecirĩtie mũthamaki ũcio tangĩharũrũkio ũguo. Mwathani arogocwo. No Ngai nĩ Ngai, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa ihinda rĩrĩ nĩ watũtaũkwo nĩ maũndũ marĩa thĩ ĩreka ĩhithanĩtie, ĩkĩenda kwananga kĩgongona kĩa Ngai, ĩkĩenda kwananga andũ arĩa Ngai athurĩte na akamũra, na andũ arĩa makuĩrĩirwo mũtharaba igũrũ nĩ Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũhithũrĩrio maũndũ macio, nĩ tũkũbatara kũhithũrĩrio. Tondũ mũthĩ ũyũ ona mũthamaki angĩrota nĩ hinya mũno wĩ ũkinyĩrĩrwo gũthiĩ gũtaũrĩra mũthamaki kĩroto, tondũ wa mbere baba wanyu ndarĩ cibũ handũ, guka wanyu ndarĩ kanjũra handũ, ũguo ndũĩkaine. In short nĩ kuga ndũĩkaine. Na ũgĩkamenyekana na ngathi ũrĩa ithiaga na scale iria ithiaga, no ũkinyie mĩaka 90 ũtarĩ wakinya gũthiĩ gũtaũrĩra mũthamaki kĩroto. Na mĩaka nĩ 70 na mũndũ akĩria hinya mĩaka 80 kũringana na maandĩko. No Ngai ndagaga kuongerera andũ ake mbacici. Mwathani arogocwo. Ũguo ũũgĩ ũrĩa tũrabatara nĩ ũũgĩ wa mahinda marĩa tũrĩ, tũtaũkwo nĩ mahinda marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo, na tũtaũkwo nĩ ũthamaki ũrĩa ũrathiĩ na mbere naguo. Na nĩho ngwĩrire ihinda rĩrĩ he hĩndĩ ĩgũkinya ngarari cionekane, tondũ kwĩ maũndũ tũkũbocwo twĩke na tũtigwĩka, kwĩ maũndũ tũkũringĩrĩrio twĩke na tũtimeka, ũguo ngarari nĩ ikuonekana. Na kĩrĩa gĩgũtũma twĩke maũndũ mamwe nĩ tondũ arĩithi arĩa matũtongoretie nĩo megũkorwo marĩ a mbere kũingĩria kanitha wa Ngai irima, nĩgetha kiugo kĩhinge. Mũrĩithi wa mũcara onaga njũi ĩgĩũka akora. Njũi ĩno ĩtagwo kũninana. Mũrĩithi wa mũcara ona ndarataũkwo nĩ nginyu. Mũrĩithi wa mũcara ona ndarataũkwo ihinda nĩ ikinyu rĩa gũka kwa mwathani, tondũ wĩetereire ũmũthĩ nĩ mweri cigana etereire mũcara wake mũico wa mweri arĩhe nyũmba na acokie ciana thukuru, acoke agũre thabuni ethambe athiĩ kanitha Sunday. Ngai witũ arotũteithia mũno. Ũguo ona ihinda rĩa kwĩra andũ umai mwĩthare hatirĩ, tondũ mũrĩithi ũyũ etereire mũcara. Bwana asifiwe sana. Na mũrĩithi wa gweterera mũcara nĩ ũgwati, tondũ ti andũ othe angĩhota gũthara. Kĩrĩa angĩhota gũthara nĩ kĩrĩa kĩmũhũnagia, na kĩrĩa angĩhota kũgitĩra nĩ kĩrĩa kĩmũhũnagia. Ndiũĩ kana nĩ tũratwarana andũ a Ngai. Ũthamaki ũkĩeherera Nebukadinezaru, na kiugo gĩkĩ nĩ ngugĩte nĩ ngũkĩgweta, ũthĩnjĩri nĩ ũtwehereire, ũnabii nĩ ũtwehereire, ũrutani wa kiugo kĩa Ngai andũ nĩ manogetio nĩguo. Andũ mendaga gũthoma raini igĩrĩ magathiĩ. Ũguo ũrutani nĩ ũtwehereire, ũthamaki na ũrĩithi nĩ ũtwehereire, ũthĩnjĩri nĩ ũtwehereire, na arĩa tũrũthĩrĩirie mena ngoro ta ya Archbishop Judas. Ũcio tũrerirwo nĩ mũndĩri twĩtagwo Archbishop Judas. Mwathani arogocwo. Tondũ bata wao nĩ maguta mekuma mbeca cigana, bata wao nĩ indo iria ikuoneka kĩgongona-inĩ marĩe na manyue na mehũnie nacio, no ti cia kũgocithia Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ti cia kwambararithia rĩtwa rĩa Ngai. Tondũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Ũguo ũthĩnjĩri wao na ũtungata wao nĩ ũkũmeherera. No niĩ wakwa ndũkũnjeherera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. O nawe waku ndũgũkweherera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na Ngai ndũkanareke tũtongorio nĩ ngoro ya ũhinga ya tamaa ya mbeca ũtungata-inĩ ũyũ. Reke tũtongorio nĩ kiugo gĩaku. Ũmũthĩ ũyũ nĩ ihinda iritũ mũno ona ũngĩthiĩ kũhoera kĩonje gĩtĩkĩre kũhoerwo kĩhone, tondũ wonje-inĩ ũcio nĩguo kĩrarĩa na nĩguo kĩranyua. Ũmũthĩ ũyũ kĩgongona kĩa Ngai nĩ kĩonjete tondũ gĩtingĩhota kwĩra andũ ũhoro wa mehia, tondũ andũ acio ehia na aganu nĩo manyitĩrĩire kanitha wa Ngai, na nĩo makombagwo mbeca nĩ mũtungatĩri. Ũguo nĩ kũritũ. No narĩo igũrũ rĩroiga ũthamaki waku nĩ ũkwehereire mũthamaki Nebukadinesaru. Tiga kuona ũthamaki wa Nebukadinesaru, ona ũrĩithi nĩ weherete thĩinĩ waku, ona ũtungata nĩ weherete thĩinĩ waku, nĩ tondũ wa kwaga kũiguĩra rũũru rwa Kristo tha. Na nĩ tondũ wa kwaga kũiguĩra arĩa Ngai witũ athurĩte na akaamũra tha. Ũguo ũrutani wa Ngai nĩ weheretio kĩgongona-inĩ ũgekĩrwo ũrutani wa andũ kĩũmbe. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone nĩ tondũ wa ũthĩnjĩri kweherio, nĩ ũgũkora mũtungatĩri mũnene na mũnyinyi makĩonania ũtonga wao ũrĩa ũtariĩ. Tondũ ũthĩnjĩri nĩ ũmehereire nĩ manĩkĩtwo. Akonania ena ndege cigana, ena helicopter cigana, ena manyũmba maigana, na agacianĩka hau, na ikandĩkwo hau indo ikũmi iria iyũnĩtwo nĩ Archbishop Judas. Mwathani arogocwo. 10 expensive things. Bwana asifiwe sana. Ngai akarakara tondũ thĩnjĩri ti wa kwĩyanĩka. Nĩ ahunjia aigana tũretĩĩa nĩ tondũ wa indo iria twĩ nacio mahinda-inĩ maya? Tũtiretĩĩa na ũrĩa andũ maraingĩra ũthamaki-inĩ wa Ngai, tũretĩĩa na mbeca iria iraingĩra thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ na manyũmba marĩa twĩ namo na makari marĩa twĩ namo. Nĩkĩo ũthĩnjĩri ũgũtweherera na ũtwehereire. Mwathani arogocwo mũno. Tũretĩĩa twĩna mĩgũnda ĩigana ya ngano na ya mboga na waru na nyũmba twakĩte cigana na kũu mĩcagi-inĩ na kũrĩa kũngĩ, atĩ ithuĩ gũtirĩ estate tũtarĩ nyũmba. Indo icio ti njũru wĩ nacio ikĩgocithia Ngai, no ti igĩtũma wehererio ũthĩnjĩri nĩ tondũ wa roho wa mwĩtĩo. Thikũ ici ti ciringi ĩrĩa yũrĩte ĩracario, nĩ ĩrĩa ĩna indo. Mwathani arogocwo. Thikũ ici ti mbũri ĩrĩa yũrĩte ĩracario, nĩ mbũri ĩrĩa ĩna sadaka nene na ĩrĩa ĩna maruta manene. Thikũ ici ti mbũri ĩrĩa nyonju ĩracario nĩgetha ĩthiĩ ĩhoerwo na ĩhakwo maguta, na ti maguta ma kuohorwo. Ũririkane hau nĩndamũkanirie ona ũngĩkaigua atĩ mũndũ wanyu nĩoka kũhoerwo na oka kũhakwo maguta ma mũico ũkarega. Ĩni, hapo nilisema Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Icio ticio iracario. Nĩ iria ingĩhota cirathiĩ gũcario, mbũri iria irathiĩ gũcario nĩ iria ingĩtwo ageni a gĩtĩo makanitha-inĩ. Na ndĩrĩgĩte kanitha gĩthirĩ, ĩ ndiĩrĩgĩte, ona tuona tũke tũkũrore ĩ, tondũ kĩrĩgĩte wĩna ciumia ithatũ. Bwana asifiwe sana. Na no tũragĩkũrehagĩra kandi nĩ tũrenda gũkwandĩka mũgeni, kĩnyandĩkei tondũ ndiĩrĩgĩte. Icio nĩcio mbũri iria iracario. Hallelujah. Na he mũtumia ũmwe na mũthuri me family manjĩrire ndigage kwaragia maũndũ macio nĩ mamaturaga mũno na nĩ ndĩmatemaga mũno nĩ ruo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie ariũ na arĩ ithe witũ na Ngai witũ atũhonokie. Ũngĩrũmĩrĩra mũrĩithi ta ũyũ wehereirio ũrĩithi, wehereirio ũtungata. Ũrũmĩrĩre mũrĩithi ta ũyũ wehereirio ũrĩithi na ũtungata, na ndũramenya nĩ ũgwati. Ũyũ mũtĩ stem ĩno ĩgĩũka gũtemwo to nawe wĩho ũngĩgũtemanĩrio hamwe nayo. Na ũgũkua na Ngai atigwo arĩ Ngai. Ũgũikio riko na Ngai atigwo arĩ o Ngai, tondũ Ngai nĩ akũhete ihinda rĩa gũthuthuria maroho na gũtuĩria kĩrĩra gĩake wĩtuĩrĩirie. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arogũteithia na Ngai witũ arondeithia. Twĩ thĩinĩ wa Danieli 4 kamũraini ga 31. Na kahinda o kau o rĩrĩa mũthamaki aaragia, hagĩũka mũgambo uumĩte igũrũ, ũkiuga ũũ, Nĩwaigua rĩu o na Danieli tiwe ũraria? Danieli tiwe ũraria. Nĩ mũgambo woka uumĩte igũrũ, ũkiuga ũũ, Atĩrĩrĩ wee mũthamaki ũyũ ti Nebukadinezaru, ũrerwo atĩrĩ, ũthamaki waku nĩũkwehereire. Gĩkĩ akĩrĩ kĩgũthũko? Bwana asifiwe sana. Gĩkĩ nĩ kĩgũthũko. Na nĩ waigua mũgambo ũyũ harĩa woima. Rĩu-rĩ, Danieli akinyirie ndũmĩrĩri yake. Ataũrire kĩroto ũrĩa kĩhana. Igũrũ narĩo rĩakĩaria, na rĩathamaka. Ĩni, na kahinda o kau o rĩrĩa mũthamaki aaragia, hagĩũka mũgambo uumĩte igũrũ, ũkiuga ũũ, Atĩrĩrĩ wee mũthamaki ũyũ ti Nebukadinezaru, ũrerwo atĩrĩ, Atĩrĩrĩ wee mũthamaki ũyũ ti Nebukadinezaru, ũrerwo atĩrĩ, ũthamaki waku nĩũkwehereire. Nĩwaigua? Ũthamaki waku nĩũkwehereire. Ngai nĩatũteithie tondũ hinya wa Ngai ũngĩtweherera tũtingĩikara ona ithaa rĩmwe. Tũngĩerekerio gĩthaka, tũngĩrindũrwo tũrutwo andũ-inĩ, tũthiĩ tũkahithwo gĩthaka. Na nĩ wona ihinda rĩrĩa tũrĩ, nĩ wona matukũ-inĩ marĩa tũrĩ. Bwana asifiwe sana. Na ndĩramwĩra nĩ ndamakire mũno na ngĩciria mũno ndaririkana mũthamaki ũyũ ndethambaga. Ta rĩu nĩ hĩndĩ ya mbura gũkũ mbura nĩ yurĩte mũno. Rĩu nĩ hĩndĩ angĩrethamba mwĩrĩ akĩribaribaga. Tondũ kĩrumi kĩa Ngai ti gĩa ithako. Wonje wa mũthamaki ũyũ warĩ mũnene tondũ wa kwaga kũiguĩra athĩni tha na nĩ tondũ wa kũnyarara andũ a Ngai na kũnyarara maguta ma Ngai. Na ngĩkwĩra ũtigage kũnyarara maguta ma Ngai na ũtigage kũmenyera maguta ma Ngai. Nebukadinesaru nĩ akinyĩte handũ akahana ta angĩmenyera mũndũ ũgwĩtwo Danieli. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Rĩu mũgambo nĩ woima gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru, na nĩ warekererio, na Nebukadinesaru nĩ aũigua, na nĩ erwo atĩrĩrĩ, ũthamaki waku nĩ ũkwehereire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ndungata cia Ngai. Na nĩ wega gũtaũkwo nĩ marakara ma Ngai ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana. Na nĩkĩo tũrahoya Ngai atũhe ũũgĩ na ũmenyo, na atũhe ũtaũku nĩ tondũ wa mahinda marĩa tũrĩ. Na ndĩrakwĩra ũũgĩ ũcio na ũmenyo wagĩa, nĩ ũgũkararania na andũ. Tondũ andũ aingĩ matigũtaũkwo ũrĩa we ũtaũkĩtwo. Na andũ aingĩ matikũgĩa na ũmenyo ta ũrĩa we ũgĩte naguo. Mwathani arogocwo mũno ariũ na arĩ ithe witũ. Hinya wa gũtorania ndũrĩ handũ hangĩ ũngiuma tiga o hitho-inĩ ya ihoya. Ũguo ihoya nĩ hitho ya hinya, hinya nĩ hitho ya ihoya. Na mahoya nĩ megũtũma tũgaĩrwo maũndũ maritũ mũno Na nĩ megũtũma twamũkĩre maũndũ me hitho-inĩ mũno, wona twetĩkĩra kũgĩa ngwatanĩro njega na nũmu ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya. Na twetĩkĩra kũnyitanĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ na kũnyitanĩrĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ, nĩgetha ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ, na wega na ũnene wa Ngai witũ ũkorwo ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ. Maũndũ marĩa hinya wa Ngai ũkũrekereria moko-inĩ maitũ, rekei tũtigaconorithie Ngai wa igũrũ. Rekei ũtungata witũ ndũkae gũtuĩka wa gũtweherera, toguo ũthamaki wa Nebukadinesaru wamwehereire. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo ũyũ nĩ Ngai ũninaga athamaki, nĩ Ngai ũninaga andũ arĩa marĩ igweta, nĩ Ngai ũninaga andũ arĩa marĩ ngumo. Nĩwe Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake. Na tũtingĩhota gwĩka ũndũ na tũtingĩhota gũkinyũkia tũtahĩtwo ũũgĩ wa Roho Mũtheru na ũtaũku wa Roho Mũtheru, nĩgetha tũhote gũkũrana mahinda na mathaa, na tũhote kũmenya, kũmenya mahinda marĩa tũrĩ ũrĩa matariĩ. Ũguo Ngai witũ arogũtongoria maũndũ-inĩ mothe, na Ngai witũ arogwĩka maũndũ mega. Thĩinĩ wa kamũraini ga 32 thĩinĩ wa Danieli 4:32 ĩkoiga atĩrĩrĩ, nawe nĩ ũkarindũrwo ũthengio thĩinĩ wa andũ, ũgatũũranie na nyamũ cia gĩthaka, na ũrĩage nyeki ta ndegwa, ningĩ ũhĩtũkie mahinda mũgwanja ũtariĩ oro ũguo, o nginya rĩrĩa ũkamenya Ũrĩa wĩ Igũrũ Mũno nĩwe ũthamakagĩra ciana cia Adamu, na atĩ ũthamaki ũcio aũheaga o ũrĩa angĩenda kũhe. Nĩ twanyitanĩra ndungata cia Ngai. Ndũkende kũrutwo itũũra-inĩ rĩrĩa ũikaraga nĩ Ngai na mbara. Ndũkende kũrutwo ũthamaki-inĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo nĩ tondũ wa waganu waku. Nĩ waigua mũthamaki ũyũ arerwo nĩ ekũrindũrwo athengio na andũ athiĩ agatũranie na nyamũ cia gĩthaka, na akerwo arĩrĩaga nyeki ta ndegwa. Ndangĩerirwo ta mori tondũ akĩrĩ mũndũrũme, ĩ tondũ na mori no ikĩrĩaga nyeki, no erirwo nyeki ta ndegwa tondũ arĩ mũndũrũme. Ndegwa nĩ ng'ombe ya mũndũrũme. Mwathani arogocwo. Ningĩ ũhĩtũkie mahinda mũgwanja ũtariĩ oro ũguo. Haha hatirĩ kwĩhumba gatani mũthemba mwega mũno, hatirĩ kwĩhumba thũmbĩ ya ũthamaki, hatirĩ kwĩhumba mabete ma mũthamaki, gũtirĩ mbango cia mũthamaki, gũtirĩ chain ya mũthamaki. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ gĩthii gĩa ũthamaki, haha nginya sword o harĩa atigĩte amĩhagĩka agĩũka kũrindũrwo no hwĩrĩ. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ kĩrumi nĩ gĩakinyĩrĩra kĩa Ngai, kĩa marakara ma Ngai, nĩ tondũ wa kũnyũrũria andũ arĩa Ngai athurĩte na akamũra. Ihinda rĩrĩa tũratũũra na mahinda marĩa tũrĩ, ũũgĩ na ũtaũku nĩcio irabatarania, nĩgetha harĩa harĩ ĩĩ ũkoiga ĩĩ, harĩa harĩ ca ũkoiga ca. Mwathani arogocwo. Atĩ o nginya rĩrĩa ũkamenya Ũrĩa wĩ Igũrũ Mũno nĩwe ũthamakagĩra ciana cia Adamu. Ciana icio inyariragwo ũguo Nebukadinesaru, menya nĩ irĩ mwene. Ng'ondu ici ũgariũraga ũũ mũthenya na ũtukũ wĩ mũrĩithi na wĩ mũtungatĩri, menya nĩ irĩ mwene. Menya nĩ kũrĩ ũrĩa ũcirĩithagia aikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ingĩremwo nĩ kũrĩithia rũru rũrũ Jesu Kristo anengerete, nĩ ekũrũrĩithia. Ingĩremwo nĩ kũrĩithia ngoro ĩno ya mũtumia ũyũ, ya mũthuri ũyũ, mwanake, mũirĩtu na mwana mũnyinyi, ũthamaki ũcio ekũhe o ũrĩa ũkwenda, ekwenda. Ũrĩithi ũcio ekũhe o ũrĩa ekwenda, nĩ tondũ nĩ Ngai. Na niĩ ndigithũkanio na andũ, kana onawe ũtigithũkanio na andũ. Na no ũtigithũkanio na andũ ihinda rĩrĩ ũtwarwo kaburi-inĩ, ũtwarwo kiri-inĩ. Mahinda marĩa mathanĩtwo kũriũka kwa andũ akuũ gũkinye. Warahũke ũgaikio mwaki-inĩ ũtũre ũhĩaga tene na tene. Mwaki wa jehanamu wĩkuo, ndũgecirie nĩ ũhoro wa ithako. Wĩkuo. Ikenero rĩkuo, ndũgecirie nĩ ũhoro wa itherũ. Rĩu nĩwe ũkũamua. Maũndũ no merĩ marĩa marĩ ho, mwaki kana muoyo mũndũ nĩeyamũrĩre ũrĩa ũkwenda kwĩyamũrĩra. Mwathani arogocwo mũno. Ta thikĩrĩria ũigue kamũraini ga 33 wone maũndũ macio magĩkinyanĩra na makĩhinga. Na thaa o ro ĩyo ituĩro rĩu rĩkĩhingĩrwo rĩkĩhingĩrio Nebukadinesaru. Hĩ! Mũgambo ũyũ waria wa igũrũ ndũrĩ reverse. Igũrũ rĩa kũrathima nĩ rĩa kũrathima. Igũrũ rĩa kũruma nĩ rĩa kũruma. Ariũ na arĩ ithe witũ. Na rekei twĩmenyerere na tũikare wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ta thikĩrĩria ũigue kamũraini ga 33. Na nĩ kamũraini kena guoya waririkana ararĩ mũthamaki. Nĩ mũthamaki, arĩ mũthamaki. Arĩ mũndũ ũĩkaine, mũndũ wĩ igweta. Mũndũ warĩ na bodyguard ciake nyingĩ. Hmm? Na thaa oro ĩyo ituĩro rĩu rĩkĩhingĩrio Nebukadinesaru. Haha ona ndianyitĩte anga nĩguo handĩkĩtwo. Ona ndiathomete anga wega kamũraini gaka ga 33. Atĩ na thaa oro ĩyo ituĩro rĩu rĩkĩhingĩrio Nebukadinesaru. Thaa oro ĩyo. Hi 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 hi. Agĩkĩrindũrwo agĩthengio kũrĩ andũ. Ĩ kaha ndĩreciragia hoigĩte atĩa ĩ andũ a Ngai. Agĩkĩgwata kũrĩaga nyeki ta ndegwa. Naguo mwĩrĩ wake ũkaihũgagio nĩ ime rĩa nĩ ime nĩ ime riumĩte igũrũ. O nginya njuĩrĩ yake ĩkĩraiha ĩkĩhaana ta njoya cia ndiyũ. Hĩ, ĩni. Tondũ mũndũ ũyũ-rĩ, ona kanyũi ga kwenja nĩ akĩrĩ nako, ariũ na arĩ ithe witũ, atakĩrĩ mũndũ. Nĩ ũrĩ wona ndegwa yenjete mbutu? Ndegwa ndĩenjaga mbutu, nĩ mwaigua? Mwathani arogocwo. Nĩ mũrĩ muona ndegwa ĩthiaga pedicure? Gũkumuthwo ndwara, kana ticio ciĩtagwo pedicure rĩrĩ timo? Na nĩ nyonire message ũkĩnjĩra nĩ ũracokire, Ngai akũrathime na agwĩke wega. Na nĩ ndakenire nĩ gũkuona live live. Ta njĩra atĩrĩrĩ, githĩ ndwamenya nĩ mũthiaga nĩ mũndĩritũ gũthondekwo na kũrutwo tũ cuticles? Ndwara ici itikĩrĩ ndaihu cia Nebukadnezaru mĩaka mũgwanja itarakĩona mũndũ wa gũciĩka pedicure, nĩ manicure kana nĩ pedicure, ndiũĩ ũrĩa cigĩtagwo. Bwana asifiwe sana. Njuĩrĩ ĩkĩraiha tondũ gũtirĩ mũndũ wa kũmwenja, gũtirĩ na kĩnyũci kũu gĩthaka. Nĩwonaga ta wambũi mĩcora cienjagwo? Nĩwonaga ta mĩrũthi yenjagwo? Githĩ ndũnaga ĩtũraga na gĩcuĩrĩ na ĩkuaga nakĩo haha? Bwana asifiwe sana. Nĩ ũrĩ wona mũndũ athiĩte kuga ndoka kwenja njogu? Wĩtĩkie ĩno nĩ nyamũ ya biũ. Nginya ona ndwara ciakĩambĩrĩria kũraiha. Ona njuĩrĩ yakĩambĩrĩria kũraiha ta ya ndiyũ. Ndiyũ nĩ ndũ ta nĩ ndĩrorerwo na gĩthũngũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha andũ aya manyite. Haha ti ũhoro wa itherũ tondũ igũrũ nĩ rĩambĩrĩria kũruta wĩra. Rĩu njuĩrĩ cia gĩthũri cia Nebukadinesaru itarakĩoneka. Tondũ nĩ guoya mũtheri na nĩ kĩrĩa ndarĩ na kabethi na ndekĩraga nginya bethiti hĩndĩ ĩyo. E nyamũ ũmenye gũtirĩ bethiti. Ona gũtirĩ t-shirt, aikaraga ũguo ũrĩa aciarirwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Tondũ igũrũ nĩ rĩarekereria ũndũ ũcio ũkinyanĩre. Ĩni, igo. Nĩwonaga ũrĩa ĩkoragwo na manyoya maraihu? Nĩwonaga ũguo hihi? Ta njĩra mũndũ uma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki nĩ ũndũ tu wa kũremera Ngai, na nĩ ũndũ tu wa kwaga kũiguĩrĩra athĩni tha, na nĩ ũndũ tu wa kuga maguta ma Ngai maikio mwaki-inĩ. Anointing ya Ngai akoiga nĩ ikio mwaki-inĩ. Ndiũĩ kana nĩ mũramenya Ngai ũyũ ndathakagwo nake. Ngai ndarĩ itherũ. Ngai witũ ndarĩ itherũ. Mwathani arogocwo. Atĩ na thaa oro ĩyo ituĩro rĩu rĩkĩhingĩrio Nebukadinesaru. Aya, agĩkĩrindũrwo agĩthengio kũrĩ andũ. Agĩtwarwo gĩthaka, atwarirwo na guoko kwa Taita Taveta kana Masai Mara. To gũkorwo na nyamũ iria ciĩtagwo white rhino nene, ĩmwe nĩ Nebukadinesaru, kana iria ciĩtagwo njogu. Nĩ example ndĩrakũhe rĩu nĩgetha ũnyite mbica ĩyo. To gũkorwo njirabu ĩrĩa tuonaga ndaihu nĩ Nebukadinesaru, na ũmenye ndĩrethamba. Bwana asifiwe sana. Atuĩkire nyamũ ta icio cia gĩthaka tondũ Ngai nĩ Ngai, tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. To gũkorwo nyamũ iria wonaga igateha ũthiĩte gũciĩrorera nĩ Nebukadinesaru ũkũgoromokagĩra. We tingĩhota kũmenya ũthamaki ũyũ wa Ngai witũ ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga. Ĩna Kilimanjaro. Bwana asifiwe sana. Mbĩa nĩyo nduba, ĩ nĩ makecia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ũrĩ wona nyamũ icio mbĩa ĩyo ĩkĩenjwo? Nĩ ũrĩ wona? Ona andũ arĩa mathiaga kũrenga kĩrĩa mĩguongo njogu rĩ, ana gũkũ kwa Dragon tondũ ndimenyaga kũrĩa mamenyeire njogu citũ kũrĩa ikoragwo rĩ. Nĩ ũmenyaga matiambaga gũcienja. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ ti wa gũthakwo nake, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ ti wa gũthakwo nake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Atĩ akĩrindũrwo agĩthengio kũrĩ andũ. Ta maka, nĩwona hĩndĩ ĩyo arindũrwo? Imaginaga ta hĩndĩ ĩyo arindũrwo nĩ athengio kũrĩ andũ tondũ ũndũ ũcio nĩ wahinga rĩ. Ta hegũkoretwo haigĩrĩrwo choma haha, na hagakorwo haigĩrĩrwo kachumbari haha, ĩ nyũmba ya mũthamaki, ũrĩa mũrugagĩra thamaki na nene, na hagakorwo haigĩrĩirwo tũmathagu twa ngũkũ haha, na hagakorwo haigĩrĩirwo tũigangio haha, na niĩ ingĩũka gwaku ũthĩnje ngũkũ wage kũhe kaigangio ndingĩrĩa. Twatho tũu githĩ ndwatuona? Mwathani arogocwo. O rĩrĩ irio ciakinya cia ũthamaki rĩ, akĩambĩrĩria kũigua ikĩnunga ũru. Ndiũĩ kana nĩ mũrĩ mwanyita thia mũndũ ũgwĩtwo Stephen Mũguti mũrĩ anake na mũndũ ũgwĩtwo John Kahĩgĩ. Nĩ mwathiaga kũguĩma. Ũngĩanyitire thia ũmĩinũkie mũciĩ na uma kũguĩma kũndũ kũraihu mũno gĩthaka-inĩ, ĩkorwo ndĩkuĩte ũmĩrekie ĩcomoke, ndũkamĩona. Ndũkamĩona. Na ĩcokaga gĩthaka kũrĩa ũkũmĩrutĩte. Ũguo tondũ ngoro ĩno nĩ ĩkĩrirwo, nĩ ĩkĩrirwo ngoro ya nyamũ, yacomokire ta thiia ĩkũnyitĩtwo nĩ mũguĩmi. Ndegwa ĩno, to maandĩko marakiuga ta ndegwa, na nĩ ndegwa ya gĩthaka. Yaroraga njui icio ũguo ĩkarigwo kamũndũ ka gũkũ gwitũ kwahanire atĩa. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩ andũ aya marahe njui ici na niĩ niĩ itakĩrĩ ndona maũndũ ta maya, tondũ nĩ atuĩkire nyamũ. Niĩ ndirĩ ndona maũndũ ta maya. Marahe nyama, nyama. Na nĩ nyamũ ndĩrĩaga nyamũ ĩrĩa ĩngĩ, ĩrĩa ĩrĩaga nyeki mũno, ti nyingĩ irĩanaga, tiga mĩrũthi na kĩrĩa rĩ. Nĩ Bwana asifiwe sana. Akĩona hihi haiya aya marahe nyama choma na niĩ ndĩaga nyeki. Nĩ gũtikĩrĩ ng'ombe ĩrĩaga kĩrĩa ĩrĩaga nyama, nĩkĩagerekanirio na ndegwa. Ũguo atigire nyama choma metha-inĩ, nyama ya boiro metha-inĩ na gathubu getagwo saparagas, gagĩtiganio hau gagũthondekwo na tũmakunũ ũguo, tũindo tũu ũguo. Akiumĩria Mwathani arogocwo atĩ tũigaga yuma kanua, ĩ ndakwĩra na ĩgathiĩ na ndũngĩmĩnyita. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ ihinda nĩ rĩakinya arindũrwo. Ũguo eheririo metha-inĩ yake, na nĩ nyonaga nginya ta yarĩ na fruit, nyonaga ta yaigĩtwo nginya tũmatunda na ta chef okĩte hau ũguo na gĩkũbia kĩa white, akĩma mũthamaki witũ ũrotũra tene na tene, ũmũthĩ buffet yuma ya makunũ na nyama choma, mũtha arera nyamũ. Ĩ atigire ũcio thubu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Nginya tũmaĩ hau tũhehu na ngirathi, arigwo aya kana mahanaga atĩa, mahe ndegwa maĩ na ngirathi. Ona wewe ndegwa no ũnyue, githĩ ti gũcoka kwanyu gĩthaka ũkanyue maĩ rũĩ kũrĩa ũmenyerete. Ũcio nĩ ũhoro mũritũ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Akĩrindũrwo agĩthengio kũrĩ andũ, agĩkĩgwata kũrĩaga nyeki ta ndegwa, naguo mwĩrĩ wake ũkaihũgagio nĩ ime riumĩte igũrũ, o nginya njuĩrĩ yake ĩkĩraiha ĩkĩhana ta ya njoya cia ndiũ. Njoya nĩ matho, nĩ ma, nĩ metagwo matoi, manyoya macio ma ngũkũ, macio ma nyamũ ĩno ĩgwĩtwo ndiũ, igo. Maguo makome, na makome mathaka mũno. Nacio ndwara ciake ikĩraiha ikĩhana o ta cia nyoni cia rĩera-inĩ. Igo. Wona nyoni cia rĩera-inĩ ũrĩa itegaga thamaki, nyoni icio cia rĩera-inĩ, tũthũngũrũrũ, cũcũ wa njoka, tũnyoni twa nja. Bwana asifiwe sana. Ũyũ nĩ Ngai wa gwĩtigĩrwo, ariũ na arĩ ithe witũ. Na ndwara ikĩambĩrĩria kũgĩa na cuticles. Nĩ ndwara cia nyamũ nĩ ikoragwo itikoragwo na cuticles. No ici nĩ cia ndegwa mũndũ nyamũ. Na ikĩambĩrĩria kũraiha. Rĩu kĩrĩa ciarĩ nakĩo rĩ no gĩko thĩiniĩ. Na atiga nyũmba ya ũthamaki, atiga nyũmba njare kapeti, athiĩ ndoro-inĩ na nyeki-inĩ, nĩgetha Ngai witũ onekane nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Tareke tũcokere rĩngĩ kamũraini ga 33. Na thaa oro ĩyo ituĩro rĩu rĩkĩhingĩrio Nebukadinesaru. Na thaa oro ĩyo ituĩro rĩu rĩkĩhingĩrio Nebukadinesaru, tondũ Ngai ndoigaga ngeka ũguo rũciũ. Rĩkĩhingĩrio Nebukadinesaru, agĩkĩrindũrwo agĩthengio kũrĩ andũ. Githĩ ti gũkiuga ambire gũthengio kwĩ machefu make na mabodyguard make? Nĩ wambire gũtigithũkanio nao. Ona ndigũ icio nao nĩ mamenyire kũrĩa athiĩ, macoka kũrĩ kũmenya irio ti ndĩ metha-inĩ. Na ngwĩciria kĩarĩ kĩmũndũ kĩrĩi. Macoka kũmenya irio itinarĩo. Kanyama no ũrĩa tũigĩrĩire. Ũmũthĩ anga mũthamaki nĩ mũhũnu. Tũmaĩ no ũrĩa tũmũigĩire. Ndananyua. Juici, nĩ tondũ kĩarĩ kĩmũrebi. Ona njohi ĩrĩa ĩigĩrĩirwo metha-inĩ gĩtianyuire, gĩathire gĩtanyuĩte. Githĩ tiyo aheaga mũndũ ũgwĩtwo Danieli? Kana nĩkĩ amaheaga? Onake athire kũrĩa atarĩ mũrĩu nĩgetha athiĩ nomo, athiĩ akamenye Ngai nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Atĩ naguo mwĩrĩ wake ũkaihũgagio nĩ ime riumĩte igũrũ, o nginya njuĩrĩ yake ĩkĩraiha ĩkĩhaana ta njoya cia ndiũ, nacio ndwara ciake ikĩraiha ikĩhaana ta cia nyoni cia rĩera-inĩ. Ndwara! Gĩkĩ nĩ kĩrumi kĩa Ngai. Gũkũ nĩ kũnyarara wĩra wa Ngai kũratũma mũthamaki ũyũ agerere maũndũ-inĩ maya mothe. Mwathani arogocwo. Ona Choma ndangĩarĩire tondũ arĩ ndegwa mũndũ. Na ng'ombe itikĩrĩaga nyama. Ona chicken ciarĩ o hau na ndarĩire. Nĩ gũthiĩ rĩu, nĩ gĩthaka Nebukadinesaru. Nĩ gũthiĩ ũikare kũu nĩgetha ũmenye ũhoro wa Ngai wa ciana cia Adamu, nĩgetha ũtaũkwo nĩwe. Bwana asifiwe sana. Rekei tũtikae kwehererwo nĩ ũtungata ũrĩa Ngai atũhete. Rekei tũtikae kwehererwo kana kwehererio ũthamaki ũrĩa Ngai atũhete. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Meciria make mahanaga o ta ma nyamũ. Mĩkĩre yake ya maũndũ yarĩ ta ya nyamũ. Muonere wake warĩ ta wa nyamũ. Nĩ meciria mambire gũthengio nĩ igũrũ. Tondũ ũngĩkira ũguo ũkĩrĩa nyeki wĩcirie wĩ mũndũ ndũngĩmĩrĩa. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei ũthamaki wa Ngai ndũgathenge igũrũ ritũ na tũtikae kwehererio hinya wa ũtungata. Tũtikae gũthengerio hinya wa ũtungata. Tũtikae gũthengerio nĩ tondũ wa kũnyarara wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Atĩ ũthamaki waku nĩ ũkwehereire. Hinya waku nĩ ũkwehereire. Hinya witũ, ariũ na arĩ ithe witũ, rekei ndũgatũthengere. Ngai witũ arokũgitĩra ũrĩ harĩa ũrĩ, ũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, ũrĩ mabũrũri-inĩ ma na nja, Ngai witũ arokũgitĩra mũno, na Ngai witũ agũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Na ũtorania wa Ngai witũ wonekane, na ũhotani wa Ngai witũ wonekane igũrũ rĩa ũtũũro-inĩ ũrĩa tũratũũra. Kĩrĩa Ngai witũ akũnete mũgocithie nakĩo, ũtorani ũrĩa Ngai witũ agũtoranĩirie naguo mũgocithie naguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ndungata cia Ngai. Ngai arotũiguĩrĩra tha, ũthamaki ũyũ wake ndakae gũtwehereria. Kiugo kĩa Ngai gĩtigathenge thĩinĩ witũ. Tũtikae gũtongorio nĩ roho wa mwĩtĩo, tũtikae gũtongorio nĩ roho wa mwĩyono, tũtikae gũtongorio nĩ roho wa mbeca andũ aitũ. Tũtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ kĩngĩcenjia kana gĩkagarũrũka. Ũkaru wa Nebukadinesaru na ũtonga wake na thahabu ciake citinagĩria aingĩre gĩthaka akarĩa nyeki ta ndegwa. Citinagiria aihũgio nĩ ime rĩa matu-inĩ. O na akĩĩganĩra Danieli, ũkaru wothe na Babuloni ĩno yothe nĩ niĩ njakĩte, nĩgetha ndũũre ngoocagwo kuo. Mawĩko macio make mothe matinagiria aingĩre thĩinĩ wa gĩthaka akarĩa nyeki ta ndegwa nĩ tondũ wa kũrakaria Ngai wa igũrũ. Ngai witũ arotũtigithũkania na ũndũ wothe mũũru ũngĩmũrakaria thĩinĩ witũ, nĩgetha tũhote kũmũkenia e gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo na ndehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega na amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe, na wega wa Ngai ũikare hamwe na ithuĩ. Twakinyia Danieli 4 kamũraini ga 33, Ngai witũ atwĩtĩkĩria nĩ tũgathoma kamũraini ga 34 rũciũ na tũthiĩ na mbere nako, na nĩgetha tũigue ũndũ ũcio ũngĩ, na nĩgetha tũmenye ũrĩa Ngai witũ atũthagathagĩire. No tũgũthiĩ na mbere na mahoya maitũ kuma Friday rũcinĩ, na tũgũthiĩ thikũ 8, na mũndũ wothe ũranyua ndawa ndakaigue ena thĩna. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega na amũtoranĩrie. Ũrĩa ũkwĩbangĩra na ũrĩa ũgũteithio nĩ Ngai wĩke guo. Ũngĩigua nĩ ũkũigua mwĩrĩ ũtarĩ na hinya, teithio nĩ roho wa Ngai. Ona wanyua gacai kana ona warĩa kanyamũ rĩ, ndũgakĩrĩe cabaci 3 ĩ, ndũgakĩrĩe cabaci 4 ĩ kana 5, rĩa kanyamũ kanini kũringana na hinya wa mwĩrĩ waku na age yaku, tondũ maũndũ macio mothe nĩ maditamainaga mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Nĩngenete nĩ Ngai, nĩ twatinda kũrĩa Othaya na Pastor Dan, na nĩ twatinda kũu kwa Margaret Kirwesh, na twahurũkia mamu wao wega, twahunjĩrio wega na twagĩkena nĩ tondũ wa mahinda macio Ngai atũhete. No twagĩire na ihinda tũgĩkorwo na Lilian Timo, na tũtiacokire kwaranĩria nake, na Ngai witũ akũrathime mũno Lilian Jerry, na agwĩke wega. Na nĩndakenire mũno mũno ndona your brother ũcio twatungataga nake, nĩkĩo ndakwĩrire nĩ ndĩmũĩ, na nĩndamũririe kana no agĩtũraga ũtungata-inĩ, akĩnjĩra athire mwena ũngĩ na agĩkĩnjĩra kũrĩa akoragwo. Ndĩmũĩ e kamwana kanini, Mwathani arogocwo mũno. Ũguo Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete nĩ tũkũruta, tondũ maandĩko moigĩte kaba gũthiĩ mũciĩ ũrĩa wĩ kĩrĩro gũkĩra gũthiĩ mũciĩ ũrĩa wĩ ikeno nyingĩ. Na kanitha ũyũ witũ Ngai atũhete wa online, nĩ njũĩ aciari aitũ nĩ aitũ, aciari aku nĩ aku, ciana ciaku nĩ citũ, ciana ciakwa nĩ cianyu. Ũguo nĩ tũrĩnyitanagĩrĩra na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ ũrĩa Ngai witũ arĩtũteithagia maũndũ-inĩ mothe. O kũrĩa ũrĩ, Margaret Kirwesh wacoka Mombasa ũgeithanie, Lil Timo ũkĩgeithie timu ĩrĩa mwakire nayo ya USA, na ũkĩmere Kenya no thayũ na tũtirĩ na ũru, na mũmere no tũrekĩra mask, no tũrageria gwĩkinga, tũtirĩ na mbara ĩngĩ. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Ũndũ wothe tũragerera thĩinĩ waguo, kana ũndũ wothe ũragerera thĩinĩ waguo, Ngai witũ nĩ akũhotanĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na Ngai witũ agũtoranĩrie, akũnyite guoko, akũrĩithie na akũmenyerere. Mũgĩe na mahinda mega, marathime nĩ Ngai na mũtoranĩrio nĩ Ngai. Tuonane mũthenya wa rũciũ rũcinĩ kuma thaa 10 nginya thinacara cia rũcinĩ, programu-inĩ ĩno ĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai ya mahoya ma rũcinĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩrogĩa na inyuĩ, ĩroikara na ithuĩ na ĩroikara na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime na amwĩke wega, Ngai amũtoranĩrie na amũhotanĩre, na mũgĩe na iroto njega. Na nĩ tondũ wa project iria twĩ nacio, mũndũ ũngĩteithio kũnyitĩra project ĩno na ũndũ o wothe, ndũkaigue wĩna thĩna, na ndũgatinde ũkĩũria kana ũtũme, tũma. Ndũgatinde ũkiuga kĩrĩa Ngai nĩ kĩnyinyi kana nĩ kĩnene, kĩrĩa Ngai witũ egũgũteithia nakĩo, nyitĩrĩra wĩra ũcio. Nĩ tũkũingĩra Naikuru, tũingĩre Eldoret, nĩgetha tũhote kũhunjia kiugo kĩa Ngai ũrĩa Ngai witũ atwĩhokeire, na nĩwe wĩhokeirwo wĩra ũyũ. Ũguo ũnyitĩrĩre na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega. Bye bye, good night, God bless you.